nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Njĩtagwo Albert Karanja na nĩ ngũmwamũkĩra tũrathimanĩrio hamwe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kaĩ nĩ ũndũ mwega kũgoca Ngai witũ na rwĩmbo-ĩ. Kaĩ nĩ ũndũ mwega na mwagĩrĩru kũmũgoca-ĩ. Jehova nĩwe wakaga Jerusalem, nĩwe ũcokagĩrĩria andũ a Israeli arĩa matahĩtwo, nĩwe ũhonagia arĩa athuthĩku ngoro, na akoha ironda ciao. Rekei tũhoe. Mwathani, rũcinĩ rwega nĩtũgũkenera nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku. Ũtũgaithagia magai ma mĩthemba yothe, na rũcinĩ rũrũ nĩtũkwamũkĩra igai rĩa kiugo gĩaku. Hingũra maroho maitũ kũigua kĩrĩa ũtũharĩrĩirie, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma thĩinĩ wa Isaia 42 ngwanjia mũhari wa mbere kinya wa 4. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndiragĩrĩra, ĩrĩa ndĩthurĩire na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Nĩngamĩitĩrĩria roho wakwa, na nĩngarehithĩria ndũrĩrĩ ciira wa kĩhoto. Ndikanĩrĩra kana ĩguthũke, kana mũgambo wao ũiguo kũu njĩra-inĩ. Kamũrangi kagondoku ndĩgakoina, kana ĩhorie rũtambĩ rwa ũguta rũrĩa rũratoga. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku nĩĩgatuanĩra ciira wa kĩhoto. Ndĩgatithia kana ĩkue ngoro, nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgatũma gũkũ thĩ kũgĩe ciira wa kĩhoto. Andũ arĩa matũũraga icigĩrĩra-inĩ makehoka watho wayo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Injiri ya Johana 19 mũhari wa 25 nginya 27. Hakuhĩ na mũtharaba wa Jesu nĩho nyina arũgamĩte, na mwarĩ wa nyina na nyina, na Mariamu mũtumia wa Kiliopa, na Mariamu Magidali. Rĩrĩa Jesu onire nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ hakuhĩ nake, akĩra nyina atĩrĩ, mũtumia ũyũ, ũcio mũrũguo. Agĩcoka akĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, ũcio maitũguo. Kuma hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio akĩoya nyina wa Jesu, agĩthiĩ gũtũũra mũciĩ kwa mũrutwo ũcio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega ngwenda kwaria ũhoro wa bamĩrĩ ĩtongoretio nĩ muoroto. Mwathani nĩanginyĩirie ũtugi wake, na nĩahonoketie ngoro yakwa. Mũthenya mwerũ ndĩwamũkĩrĩte na gĩkeno na kũmwĩrĩgĩrĩra. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa bamĩrĩ, na makĩria ũhoro wa gũkinyanĩria maũndũ marĩa mega. Na ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa bamĩrĩ ĩtongoretio nĩ muoroto. Na tondũ nĩ kũrĩ mĩoroto mĩingĩ, ngwenda kwaria ũhoro wa kwenda na kũmenyerera. Ta muoroto ũmwe wa bata mũno ũrĩa
family amũkĩrĩte kuma kũrĩ Ngai. Nĩ twathoma ciugo ci thĩinĩ wa Isaiah 42. Na ciugo ici nĩ ũrathi wa Isaiah ũrĩa arĩtie ũhoro wa ndungata ya Ngai, na ũrĩa agatũma ndungata ĩno yake mũhonokia, na eragĩra ciana cia Isiraeli ũhoro wa Mesaya, mũhonokia. Na thĩinĩ wa ũrathi ũyũ wa Isaiah, kĩrĩa gĩcigo gĩkĩ twathoma, nĩ ũndũ wakinyanĩire wega mũno thutha wa mĩaka mĩingĩ ta 750 kuma rĩrĩa ũrathi ũyũ warathirwo, nĩguo mũhonokia witũ Jesu Kristo aciarirwo, na agĩkinyanĩria morathi maingĩ mũno matangĩataũkire kũrĩ meciria na ũgĩ-inĩ wa mũndũ, no nĩ ũndũ wa gũciarwo kwa mũhonokia Jesu Kristo maũndũ macio makĩhinga na magĩtuĩka ũndũ ũreyonania, na muoroto mwega wa ũrĩa Ngai eranĩire ũkonainie na gũtũma kwa mũhonokia. Kwĩ maũndũ marĩa marĩtio marĩa mamũkoniĩ, no harĩ ũndũ wa bata mũno kwenda kwaria ũhoro waguo thĩinĩ wa mũhari wa 3, kamũrangi kagondoku ndĩgakoina. Ndungata ĩno kamũrangi kagondoku ndĩgakoina, kana ehorie rũtambĩ rwa ũguta rũrĩa rũgũtoga. Rĩrĩa twahonokio nĩ Mwathani na twetĩkia Jesu Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia wa mĩtũrĩre itũ, twamũkagĩra Roho wa Ngai, o Roho ũrĩa warĩ na Jesu Kristo, na tũgatwarithia muoroto wake ũrĩa arĩ naguo rĩrĩa ikũrũkire gũkũ thĩ ĩno. Nokire kũrĩ andũ matihĩtio, makoinangwo, makagondorwo nĩ wĩhia na kwaga ũmenyo na kwaga kũnyitana na meciria ma Ngai. Andũ akuo mwena-inĩ wa kĩroho, andũ monjete, andũ manyihĩirwo nĩ wega wa Ngai. Ũguo nĩguo Mwathani witũ Jesu Kristo atũkorereire twĩ thĩ ĩno ĩiyũire wĩhia na ũhũthũ wa mĩthemba yothe, no Ngai akĩmũheana na ũndũ wa wega wake, na tũrerwo kamũrangi kagondoku ndagakoina, na rũtambĩ rũratoga ndakarũhoria. Noguo ekĩte nekaga, na thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa kiumia ũrĩa twĩrĩga gũkorwo naguo, nĩ twaragia atĩ kuma o kĩambĩrĩria Ngai nĩorotete bamĩrĩ na akamĩtua nĩ handũ hake harĩa arĩrutagĩra wĩra, atonyera ngoro-inĩ ya mũndũ, agatonyera bamĩrĩ-inĩ, agĩtonyaga mũingĩ-inĩ. Nĩ ũrĩa mũndũ athiaga nĩ gacĩra agatonya kĩhingo kĩa mbere nĩ ngoro-inĩ, na gĩa kerĩ nĩ bamĩrĩ atanahungura nĩgetha atonye mũingĩ-inĩ. Bamĩrĩ nĩ kũndũ yarĩ o mũbango-inĩ wa Mwathani kũrutĩra wĩra kuo,
na muoroto mwe wa mbere muno na wĩra ũmwe wa bamĩrĩ nĩ gũtwarithia wĩra ũyũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo wa kwenda na kũmenyerera, tondũ tũnyuithĩtio roho ũmwe na tũkamũkĩra roho ũmwe, na roho o ũcio warĩ thĩinĩ wa Kristo wa kũhonokia, wa kwenda na kũmenyerera. Noguo roho ũrĩa Ngai akenaga rĩrĩa ũkũruta wĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ. Roho umanĩte na Ngai mwenyewe, roho wa kwenda, roho wa kũhonokia na roho wa kũmenyerera. Ũcio nĩ wĩra wa bamĩrĩ yamũkĩrĩte kuma kwĩ Ngai, rĩrĩa oigaga kamũrangi kagondoku ndagakoinanga. Ti ũhoro wa mĩrangi, nĩ ũhoro wa andũ acio ahũthũ mũno makũigua ta mũtũrĩre wao kinyĩte mũthia, nĩ atihangie. Rĩmwe nĩ ũhoro wa wĩhia, rĩngĩ nĩ ũhoro wa kwagĩrwo kĩhoto, kũigĩrĩrwo igenyo, na maũndũ maya nĩ monekaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũthuri kana mũtumia moimĩte bamĩrĩ-inĩ nĩ moimagara kũruta mawĩra mao, amwe magatihĩrio kũrĩa marutaga wĩra, angĩ magatihio marĩ atumia-inĩ arĩa angĩ, angĩ magatihio marĩ thĩinĩ wa athuri arĩa angĩ, angĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩharĩro magetwara o kũndũ megũtihio. Ciana nĩ itihagio ciĩ cukuru, nĩ itihanagia cio cienyewe, nĩ itihagio nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũcimenyerera kinya arimũ, na andũ ona nĩ matihanagia o enyewe. Thĩinĩ wa gũtihangia gũkũ ũguo gũkoraga mũndũ kuma mĩena na mĩena. Rĩmwe nĩ mĩĩrĩ itũ yambaga gũtihio na ngoro citũ igatihio, rĩngĩ nĩ maroho maitũ matihagio. Shaitani no ethaga ũrĩa tũgũikara twĩna wonje ũcio wa kĩroho na wa meciria. Na bamĩrĩ nĩ handũ ha bata mũno, handũ kuoherwo ironda ciao na kũhonio, gũtũma mũndũ ũcio ũgondokete roho na akaigua ta mũtũrĩre wagĩrĩirwo nĩ gũkinya mũthia, arũgamio rĩngĩ, kamũrangi kau kagondoku kohagĩrwo bamĩrĩ-inĩ. Mwana ũcio mũtihangie, athire cukuru na ndanathoma wega, nĩ ahĩtirie, rĩngĩ nĩ agĩirwo kĩhoto. Mũciĩ nĩ kuo mũndũ ohagĩrwo, akahona, akarũgama rĩngĩ, akahota kwĩhanda. Nĩ kũndũ tũiguanagĩra tha, nĩ kũndũ gwa kwendanĩra. Mohũthũ ma mĩthemba yothe nĩ monekaga thĩinĩ wa mũciĩ. No rĩrĩa Jesu okire, oka gũkũ thĩ ĩno, atonyaga mĩciĩ-inĩ, ona rĩrĩa arĩ na mwĩrĩ-inĩ ũyũ agatonya mĩciĩ-inĩ ya andũ, agakuhĩrĩria mũndũ, akoraga andũ matetwo na kũu na nja nĩ ũndũ wa mĩrimũ,
amahonia rĩngĩ ameraga mathiĩ makeyonanie na marĩkia ũguo mathiĩ kũrĩ andũ ao. Mũciĩ nĩ handũ ha kwendanwo na kwendanĩra na ha kũmenyanĩrĩra. Famĩlĩ nĩ yagĩrĩirwo gwĩkũrana na kwĩmenya na kũigua atĩ twĩna wĩra na twĩ wĩra-inĩ ũrĩa Jesũ araruta na tũraruta hamwe na Ngai, tũgĩtirĩrĩra, tũkĩoha ironda, tũkĩhuhĩrĩria kamwaki kau karenda kũhora. Twĩna moritũ maingĩ ma ihinda rĩrĩ na andũ aingĩ mũno maregera ngero, angĩ makagera na ngero. No ũhoro ũyũ mũingĩ wohanĩtio na kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, kũigua mũndũ atiganĩirio, gũkorwo ndarona handũ angĩruta hinya ũngĩ. Nĩ tũhetwo wĩra wa kũririkanagia atĩ mũtũũrĩre tũtirĩ ithuĩ ka Ngai arĩ kuo. Thuri makoroterwo Kristo, atumia makoroterwo Kristo, ciana ikonererio harĩ Kristo, tũgakũria kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Famĩlĩ hau tũinũkaga, hau tũkomaga, hau tũrĩaga, hau tũkagĩrĩra, nĩ handũ ha bata mũno, tondũ nĩho handũ harĩa tũngĩona mahũthũ ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tigetha tuge ũrĩa mũndũ e mũhũthũ, tigetha tukorwo no kũgitana, no nĩ handũ mũndũ etĩkagĩrwo na ũhũthũ wake na akonererio atĩ no arũgame rĩngĩ, akoroterwo wega wa Ngai. Tondũ thĩinĩ wa famĩlĩ gũtirĩ ũkinyanĩru ũrĩa mũndũ angĩciria. Kwĩ mohũthũ ma thuri na atumia, kwĩ mohũthũ ma ciana, kwĩ mohũthũ o mothe. Tũtikananagia nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa maũndũ mothe, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra wega wa Ngai ũtonye kũu tũrĩ. Tondũ Jesũ ndarehire wega wa Ngai na kũu na nja, akĩaga kũũtonyia famĩlĩ-inĩ. Wega ũcio tũhonoketio nĩguo wega ũrĩa tũtungatanaga naguo thĩinĩ wa mũciĩ. Tũgetĩkĩra mohũthũ maitũ na tũgetĩkĩra gũkũra. Tũgetĩkĩra andũ arĩa angĩ na ũhũthũ wao na tũkamanyitĩrĩra na wega ũrĩa tũkinyanĩirio naguo. Nĩ ta tũkoragwo twĩhumbĩte gloves cia wega ũyũ wa Ngai, tũnyitanagĩrĩra nacio nĩgetha tũtigatihanie. Moko ma mũndũ matarĩ na wega wa Ngai matingĩhota kũnyitĩrĩra, matingĩhota kuoha kamũrangi. Ndeto cia maũndũ moimĩte kanua-inĩ ka mũndũ, no ciugo cia mũndũ no iremwo nĩ kũhuhĩrĩria. Kamwaki gaka karathira, no mĩrukĩ ĩrĩa yareheire mũndũ muoyo kuma he Ngai o rĩrĩa amũmbire na akĩmũhuhĩra mĩrukĩ yake. Mĩrukĩ ĩyo Ngai atũmire mũndũ agĩe muoyo nĩ ũndũ wayo. Tũngĩamũkĩra roho wa Ngai, no twamũkagĩra mĩrukĩ ĩyo ĩhuhagĩrĩria, karũtambĩ karĩa karenda kũhora, gakacoka o rĩngĩ gwakana rĩngĩ. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuma Johana 19,
mũhari wa 25 kinya wa 27 nĩ mahinda marĩa Jesũ ambagwo mũtĩ-inĩ, na thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ atungatĩte mũno, kahe andũ irio, akahonia andũ mĩrimũ, agatungata andũ na njĩra nyingĩ mũno, no na atungatĩte andũ na njĩra nyingĩ mũno rĩrĩa ambagwo. Aingĩ nĩ kũmũnyũrũria, amwe nĩ kũmũherithia, no haha mũtharaba-inĩ tũkerwo nyina, mwarĩ wa nyina na nyina, andũ arĩa marĩ a bamĩrĩ, arĩa marĩ andũ ao gũkũ kĩmũhuro wa riũa, andũ acio metanĩtio na bamĩrĩ yake, magĩkorwo me hakuhĩ. Rĩmwe bamĩrĩ nĩ ya bata mũno, tondũ nĩ ũkuona andũ aya nĩ mamũkuhĩrĩirie mũno, ona arĩa angĩ makĩmũrĩra. Andũ aya maitũ wao, andũ ao, nĩ maiguaga nĩ makuhagĩrĩria mũtharaba-inĩ rĩrĩa andũ arĩa angĩ matarenda gwĩtanio nake. Na bamĩrĩ nĩ harĩa mũndũ anyitagĩrĩrwo na rĩrĩa andũ arĩa angĩ marora, rĩrĩa mũndũ arambwo kũrĩ andũ arĩa makuhagĩrĩria mũndũ, bamĩrĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ hakuhĩ mũno na rĩrĩa mũndũ atekwendeka nĩ andũ, ona rĩrĩa mũndũ ehereirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Andũ arĩa matiganagi a mũico a gũkorwo nake nĩ bamĩrĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩmenyerera mũno, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyanĩrĩra, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwendana, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtirĩrĩra acio aitũ mena mohũthũ, marĩ atumia aitũ, marĩ athuri aitũ, marĩ ciana citũ, marĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. We have a responsibility to love and to care. Twĩna wĩra wa kwenda, twĩna wĩra wa kũmenyerera, ona korwo mũndũ ũmwe witũ nĩ ahũthĩte mũno, ndagũteanĩrio, tondũ haha noho tũrutaga andũ ũhoro wa kũmenyerera, na maũndũ maya no mekirwo in a practical way, nĩgetha ciana cione na ciĩrute, na igatwara maũndũ maya bamĩrĩ-inĩ ciao, ũhoro wa kwenda na kũmenyerera. Twĩna wĩra, na bamĩrĩ koragwo ĩ wĩra-inĩ, na nĩ hetwo wĩra nĩ Ngai. The family is on a mission, and God has given the family a mission. Ngai nĩ ahete bamĩrĩ muoroto na akamĩhe wĩra wa kwenda na kũmenyerera. Ona rĩrĩa kwĩna andũ ahũthũ mahotereirio nĩ wĩhia, mahotereirio nĩ kũremwo kwao, mahotereirio nĩ ũhũthũ wao, bamĩrĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũrekereria. Twĩna wĩra wa kũhoya, twĩna wĩra wa gũtirĩrĩra, twĩna wĩra wa kũmenyerera, tondũ twĩkoraga kwĩna mohũthũ. Wega ũrĩa tũkinyĩirio nĩ Ngai, noguo wega ũrĩa tũkinyanagĩria. Tũtikoraga rĩngĩ maũndũ makinyanĩrĩire. We don't have perfect people. Tũtirĩ andũ
tutikoraga atĩ tondũ twĩ bamĩrĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩru. No tũkoraga either kwĩna maũndũ mataratonya na wega ũrĩa tũngĩenda. No maũndũ macio mothe mahumbĩragwo nĩ wega wa Ngai. Macio mataraingĩrana, macio matagĩrĩire. Maũndũ macio mothe mahumbagĩrwo nĩ wega wa Ngai. No ũndũ wa kwenda kũnyitĩrĩra arĩa ahũthũ, kũmenyerera acio atihie, gũcokereria arĩa maraigua ta mũtũrĩre ũkinyĩte mũthia, ũcio nĩ wĩra wa bata mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ. Na kũu nja no kwage andũ a kũmenyerera, na kũu nja no kwage andũ a kũrĩithia ngoro ici. No bamĩrĩ nĩ handũ ha bata mũno. Nĩngugĩte twĩ mahinda-inĩ mena moritũ na mathĩna maingĩ, na andũ nĩ marakua ngoro, andũ makaigua marĩ atiganĩrie, andũ makegera ngero makĩgeraga andũ arĩa angĩ ngero. Nĩ ihinda rĩa kũririkana atĩ twĩna wĩra, na atĩ wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai wa kwenda, kũmenyerera, kũhuhĩrĩria, kuoha ironda. Ũcio nĩ wĩra wa kũrutĩrwo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũcio nĩ wĩra wa kũrutĩrwo kũrĩa tũikaraga. Mũndũ ũkũiguaga nĩ mũtiganĩrie, mũndũ ũkũiguaga ta mũtũrĩre ũkinyĩte mũthia, ahuhĩrĩrio acoka mũciĩ, ahuhĩrĩrio kinya angĩarahũka rĩngĩ, tondũ twĩ wĩra-inĩ o ũrĩa Jesu Kristo arutaga, arutire na arutaga, ona rĩu nĩ araruta kũhĩtũkĩra harĩ bamĩrĩ na mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo na mũrathime. Nĩ ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya twĩ hamwe. Mwathani, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia atĩ nĩ harĩ wĩra ũheanĩte bamĩrĩ-inĩ, naguo nĩ wa kwenda kũmenyerera, kuoha ironda, kũhuhĩrĩria, gũcokanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na gũtuĩka hinya na ũũgĩ wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ta ũrĩa Kristo okire gũcokereria, gwakĩrĩria, ũguo noguo na ithuĩ tũhete wĩra wa kũruta ta bamĩrĩ, tondũ tũrutaga wĩra witũ ta ũrĩa we ũrutaga, tondũ tũhetwo roho ũmwe o ũrĩa umĩte thĩinĩ waku. Twarahũre mahoya-inĩ, kuoha ironda cia andũ arĩa angĩ a bamĩrĩ citũ, kũmacokereria na kũmekĩra hinya o nginya tũngĩrũgama na tũtorie maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Mwathani, nĩ twakũgatha na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rathimwo-inĩ Mwathani, tũma ngoro cianyu ciarahũke rĩngĩ mĩciĩ-inĩ na maroho-inĩ manyu, ũhoro-inĩ wa kwenda na kũmenyerera, o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo endaga, amenyagĩrĩra, acokagĩrĩria, ũcio tahoragia karũtambĩ ge gũtoga, ũcio toinangaga kamũrangi karĩa kagondoku. Ũguo noguo ona ithuĩ tũhetwo roho ũcio, roho wa kũmenyerera, roho wa gũtirĩrĩra, roho wa kũhanda. Roho ũcio aroruta wĩra thĩinĩ ma maroho-inĩ manyu, bamĩrĩ-inĩ, mĩciĩ-inĩ ĩyo Mwathani amũigĩte. Mwathani amũrathime,
Amumenyere na mwe thayo. Thĩinĩ wa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.